Angĩkorwo arigitani kaunti ya Embu nĩmakurutithia wĩra mũkano wao wa kũiga mĩro nthĩ, ũtungata wa ũrigitani nĩũgũkorwo ũkĩtharara kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Kũringana na arigitani aya, thirikari ya kaunti ya Embu ndĩkoretwo ĩkĩmarĩha marĩhi marĩa manukagwo wa mweri, na ũguo kuga nĩmagoma nginya kavinda karĩa makarengerwa mbia ciao. They are not submitting remittances for the workers. They are not allocating funds to Embu Level 5. Only what they want is to give funds to development. How will you develop a place with sick people? Kĩaria matongoretwo nĩ mwenyekiti wa kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ Joseph Ngwasi, arigitani aya maugĩte rĩera rĩa ũrigitani makĩria thibitarĩ nene ya Embu nĩ rĩritũ kuona arwaru matitungatagwo ũrĩa kũbatiĩ nĩ gũkorwo gũtirĩ na mandawa na indo cia bata cia ũrigitani. We have an hospital here, empty hospital that does not have any commodity, empty hospital that we are just prescribing to the patients and going to buy, to buy things. We want also commodities to be supplied to the hospital. So Kumana na mũrũgamano ũyũ, arigitani nĩ morotete mbunge ya kaunti ya Embu nĩ ũndũ wa kũgonderera kũthũrima ũruti wĩra wa rũhonge rwa ũrigitani kaunti ĩno. Gitare is doing well than level 5. Just simply because some people want to show power in their legislature area and slicing the budget of Embu Level 5. Woguo nĩ mathiĩte na mbere na kuga mathĩna marĩa maronekana rũhonge rwa ũrigitani maraumana na ikinya rĩa mbunge rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩa thibitarĩ nene ya Embu kuma mirioni 100 rĩa gĩbaũ nginya mirioni 80. We understand that it is their mandate to pass the bills, the finance bills. So it means squarely that they are the ones that give Embu Level 5 a tune of only 80 million against 234 million budget that was prepared. Angĩkorwo arigitani aya nĩ makũrutithia wĩra mũkana wao wa kũiga mĩro nthĩ, mũingĩ wa kaunti ya Embu nĩ gũkorwo na kavinda karito ũkĩetha ũtungata wa ũrigitani. Vandore va Kameme TV nĩ tauni ya Embu, mbita Dennis Fundi.